Hamaritwa makwa njitagwo Susan Wambui Macharia, na guku nikuo tuikaraga na turutaga wira wa kuruga. Turutaga wira wa kuruga cabaci, kuruga stew na turutithanagia wira na mbeu njithi. Twanjagia thaa 9 cia utuku. Anake nio moka thaa 9 cia utuku, nie njukaga thaa 11 hau. Nganjiriria kuruga stew. To cabaci ni ciendekanaga muno, cie demand. Na anake aya ni andu rika riri rithi. Rianjagia thaa 9 nginya thaa 4 cia muthenya. Wira ni mwega muno tondu wi customer nyingi muno. Wira wa cabaci andu aingi ni mendete cabaci muno. Ni maruga o bufa 30 ni thiraga muthenya umwe. Reke njuge anake aria mathomete makaga wira ri. O ni wira. Tondu wira uyu ri ha muhuko umwe tumarihaga ciringi 300 kurugirwo tu. 300 muhuko umwe no arugirwo. Wira uyu ni uthiaga muno na andu aingi muno marugagirwo. Stage ino kana andu aingi ha stage ya Naikuru andu aya nio masuppliagi cabaci ciao. Nio mendagia cabaci kuma haha. Oguo ni tuhaga mihuko mingi, tuhaga cabaci nyingi muno. Na aria matari mawira ngumoria ni majoini ta anake taya tondu anake aya riu uhoro wa kuga ni kunoga haria mari nogera mathia magethamba magakoma handu ha kunywa bangi guikaraga guku ma stage ni magikomaga makauga matire wira kana makihuraga andu ngeta mathia makiyaga andu ni kaba kujoini anake taya tondu ni anake mebidi muno na mainakigia mucara munene ona kungira kuri kundu gwetagwo mohiki mabirthday mawira manene andu mendaga andu akuruga. Anake o aya ni hari grupu ingi tukorwo nayo iho mathia mawira-ini ta macio ringi magoka ta haha hararugo cabaci makauga na nini onyende gwakwa kurugwo uhiki-ini cabaci. Riu ri tungiona anake aya naiguo mararuta cabaci njega tungimona atia ngakimera rehei namba magathie kuo makatiga maruga mathia o tuku makaruga magatigira mundu ucio cabaci ciake. Wako ni stew taguo oguo ri andu matikauga gutire mawira ni maingi muno. Mawira ta mama kuruga matikona aingi ni mauga nio matumia. Anake ni matige kuga ati mawira nio matumia. Mawira mekuo na marainukia mucara munene muno. Ni ndi cukuru ri ndari na challenge nyingi cia school fees. Riu ndi cukuru ndi like 4 ni ndokaga haha he mwanake warugagira haria mbere yakwa na wene wanyonirie na wira uyu na akinjira wira uyu ndenda capital no ukatu wethe handu wanje kuruga agioka ngianje kuruga ru haha. Ndajire wira 2017 ndina ha almost miaka 3 ngirugagira atumia aya. Ni wira mwega tondu ni nyonete umithio waguo. Ni uko na challenges nema no kila kindu ni kiri dawa yake. Hano nginya utumire mai muno na apart from mai ni ukunywa iria muno nenda kuhotana na mwaki toyu. Challenge ingi ni kuona mundu ni agoka haha akwira cabaci ni wacuria ndukakue ngoro tondu andu matihuananaga na no nginya challenge no nginya gukorwo uguo andu kamwaririe uru tondu tugaga customer is always right. Koguo ndukamwaririe uru tondu wahota kumwariria rucio mako mena mundu hari uguo amwire ndukare cabaci he mwanake uria nyaragia uru no wa mutigari ngina rucio ni akenda gucoka. Ta muthenya umwe ni nguthondeka ta mbiri imwe na ta mitu 3 uyu ni mitu 15 na he mucara ni nguona ta profit ira nguona ni nguona like 1500. Koguo nona ni wira mwega na gukira ngina office. Mbeca ndiri mutumia no nginya umiethe na kio andu karore ati ni mutumia no warugaga kana uge ati ndikuruta wira tondu mutumia no warugaga. Rora wira rora benefit iri ya wira ucio profit iri irakuhe. Wira ni wira ona wa kuruga cabaci no wira wabata ni kuigirira thiringi metha-ini na ukorwo ndurauna watho. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.